guoko gwaku Ngai kwĩ hinya ũgĩtura ihandĩrĩirie na gĩkuũ ũgagĩtũtũrio harĩ ũndũ ũguo noguo ithuĩ twendete ndũkanametĩkĩrie moranie Ngai witũ athiĩte nakũ ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ha gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga Live hamarĩtwo makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũri na ngũraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga no thayũ mũtheri thayũ mũthuri thayũ guka thayũ cũcũ thayũ ciana citũ thayũ bũrũri Ngai ithe witũ arogocwo mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai na o mũthenya ngũrehagĩra mũgeni mũgeni ũroka gũtũmĩrĩria ngoro mũgeni ũroka gũtwĩra history yake na ngũraga ũgathiĩ mĩtambo-inĩ itũ channel-inĩ itũ ya nĩkĩo Kĩigaga ũgashare ũkaraiki ũgatwandĩkĩra thamaji ũgatwĩra na no twende mũgeni ũcio acoke rĩu no rwĩmbo ta rũu ndakũinĩra hau ũgathiĩ channel-inĩ ya Kambũri Songs nyĩmbo-inĩ cia Kambũri nĩũgũkora nyĩmbo icio ciothe kũu by the way ni promote nginya kĩ music ũgathiĩ ũgashare music ya Kambũri ũkaraiki ũkahinya notification bell ũgacoka ũkandĩka thamaji na Kambũri na kũina no kĩine na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia mũrata wakwa mũtumia ũyũ tũrarĩ nake haha hĩndĩ ĩngĩ etagwo Wambui Betty yes Wambui Betty na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia mũrata wakwa mũtumia tũrakoretwo nake haha mũthenya ũngĩ agĩtũhe rũgano rwake rwa mũtũrĩre o rũgano rwa kawaida ũrĩa mũndũ aciaragwo akarerwo akagimara akanja mũtũrĩre wake mwarĩ wa ithe witũ agathiĩ akahika agacemania na maũndũ matiganĩte gũtirĩ mũndũ utakoragwo na history yake etagwo Wambui nĩngwendaga kũgeithia rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre direct to the point nĩgetha ngwĩrwo na kĩrĩa gĩatũma Wambui acoke ndakwĩrire gũkũ nĩ stress free nĩguo na ndũkaiguage wĩna kĩrĩa no tũmaĩ tũtũ nĩ bureti takunda tamba ũkunde ũigue nĩgetha ciugo hinge Kenya Kĩrĩti na nĩkĩo gĩkaga atĩa nĩgetha ciugo hinge Kenya Kĩrĩti na nĩkĩo gĩkaga atĩa Kĩigaga nĩkĩo Kĩigaga kodå geithia andũ aya maririkanie rĩtwa rĩaku na ũmenye rĩu ndũrĩ mũgeni gũkũ haha wĩna arata tiguo na nĩ njũĩ nĩ wonete arata wamageithia rĩ nĩngũkĩra ũrĩa tũgwĩka hau hangĩ thengiũ mũno yes ndakũgeithia mwĩroreri wa nĩkĩo Kĩigaga yes channel ĩno nĩ channel ya magegania mũno yes njuge sana mwena wakwa yes nĩ nyonete magegania na ngona ũtugi wa Ngai yes na andũ a kũndũ na andũ a channel ĩno ĩtagwo nĩkĩo Kĩigaga nĩ andũ a kĩrathimo nĩ andũ a Ngai ingiuga atĩ ndĩ mbere ya Ngai no best no njugire Ngai arogocwo amen nĩ njĩtagwo Beatrice kana Wambui yes na ndĩ mũhonoku amen na ngetigĩra Ngai mũno makĩria yes tondũ harĩa arandutire hatirĩ mũndũ ũngĩrandutire nĩ ũhoro wa Ngai wiki nĩ arandutire amen na nĩkĩo ndacoka o haha rĩngĩ kuga nĩ wega Ngai akũrathime mũno Wambui nĩguo rĩu rĩ maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ mũndũ gũkena rĩ nĩ ũrĩa wohirwo mehia make nakuo kũhĩtia gwake gũkahumbĩrwo hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ atĩ ũcio nowe mũndũ ũrĩa Ngai atangĩtua mwĩhia yes atĩ nakuo kũhĩtia gwake gũkahumbĩrwo kũhumbĩrwo rĩ kĩndũ kĩhumbĩragwo rĩ nĩ kĩhumbũragio nĩguo hau naho andũ mekenithagia atĩ mehia makwa nĩ mahumbĩre ũmenye no ũthiĩ ũguo ũhĩngĩcithanie maathani hani mahumbũrio nĩguo nanyita ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩhingagwo nĩ kĩhingũragwo kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkuaga wanyita nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ mũrango ũcio wahingirwo permanent
thimu ino yakwa ahingirwo permanent Niguo. no thikiriria gutiagaga muhinguri Sure. wanyita kire gatuma ngwire uguo ni tondu wa riri ithuiri ni turariti uguo nawe hindi ria wari guku ri ni gwitikirio tukoragwo twitikiritio tukorwo twi haha turi Niguo. tukaumbũrana mana roho wa Ngai ati Jesu ni mwathani Niguo. mbehia maitũ makahumbĩrwo wathikĩrĩria na ithuĩ tũgaikara njĩra iria ciagĩrĩire Niguo. nĩgetha tũtikahĩngĩcithanie maathani tũhumbũrĩrio Akĩrĩguo. tondũ ũngĩhumbũrĩrio ũngĩconoka ũrĩa wekaga Conoko kĩũru. nĩ wangenia mũno nĩ gũcoka gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Niguo. na niĩ rĩrĩa wathire tondũ nĩ twaririe nawe mũno ũtanathiĩ rĩ nĩ ndaiguire no ũheane ũhoro wa Ngai na actually ona tũkĩrĩkĩrĩria rĩ Niguo. nĩ waugire atĩrĩrĩ na niĩ ndĩ mũhunjia wathikĩrĩria Niguo. wokire ũkĩheana rũgano rwaku waririkana karũgano karĩa waheanire Ndaririkana. ũrĩa wahũragwo ũrĩa wahikĩrĩirio ũyũ wa kerĩ Niguo. ũgĩcoka ũgĩtũmwo muthuri waku agĩgũtũma kũrĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ aikaraga Niguo. na gũtiarĩ na otherwise no nginya ũngĩatũmirwo Niguo. na nĩ ndĩrenda tũthome comments mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ nĩ mũraririkana Wambũi Wambũi nĩ tũrĩga gwĩka interview yake na interview ya Wambũi nĩ mũraririkana by the way heading twamĩandĩkĩte ndahikĩtio ndĩ wa kerĩ na ndimenye na nyũmba twahũthĩraga ĩmwe no Ngai nĩ mwega nĩ atharire gĩkuũ-inĩ tondũ maũndũ marĩa wacemanagia namo rĩ ithuĩ matiakĩhanaga tarĩ maũndũ ma gĩkuũ nĩ maũndũ marĩ ma gĩkuũ ndĩrenda nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa watũrehe rĩ tondũ tũthome comment kidogo tũthome comment ta ithatũ kana ithano cia andũ arĩa makwandĩkĩire thutha wa kwĩrorera rũgano rwaku ndĩna mũndũ ũretwo rĩrĩ Shirũ Kĩhara arauga atĩrĩrĩ my ex was only violence once and that was it my friends mimi sio ndarama ũcio aringirwo rĩa mbere tigari we wahũragwo mũthenya nĩ Shirũ Kĩhara hena ũngĩ ũretwo Frĩcia Mũirũ arauga atĩrĩrĩ Kambũri maguko gwaku nĩ stress free I like your interviews thumb up bro Frĩcia Ngai akũrathime etagwo Frĩcia I don't know nĩ mũriũ kana nĩ mũrĩu twĩna PMP Sam wa Korea Japan auga wow no word of this but Kambũri thumb up Ngai akũrathime Sam Ngai arathime wĩra wa moko maku Japan twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Wambũi arauga atĩrĩrĩ rĩu ndarora wega rĩ nĩ mũtumia na ngaona ta atarĩ biũ augĩte atĩrĩrĩ onawe ndũrĩ mwega nyũmba yene ũkoya magũrũ igũrũ rĩu mũndũ toyo ũngĩmwĩra atĩa ndarĩ ũndũ angĩrwo ona tiga ũndũ nĩ harĩ tondũ ndanamba gũthikĩrĩria rũgano we no thaa manjiandĩka we nduoĩ we nĩ kũhenio wahenirio nĩ mwanake mũrũngarũ na rĩrĩa wathire akũhenia wathi gwake rĩ noguo wagĩire nda na ndũrĩ ũndũ ũngĩetire tondũ warĩ o kairĩtu kanini wahenire ũinũke gĩcagi wainũka gĩcagi ũgĩkora nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ wakora nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩ rĩ watwarirwo o nyũmba ĩrĩkũ ũngĩekire atĩa rĩu gũkwĩra atĩ woyaga magũrũ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa priest tafadhali we wĩ mũtumia we wagĩrĩirwo nĩ kwamba gũthikĩrĩria rũgano mũndũ ũgwĩtwo Wambũi ndarĩ ũndũ angĩekire tĩ onawe ndũrĩ mwega nyũmba yene ũkoya magũrũ igũrũ we kũu woyaga magũrũ igũrũ nĩ gwaku andũ nĩ mambaga gũthikĩrĩria rũgano to be sincere tondũ wona tondũ niĩ ndathikĩrĩria rũgano rwaku rĩ nĩ ma ndũrĩ ũndũ ũngĩekire tondũ we wecirĩtie nĩ wona njamba atĩ wacokire kũmenya nĩrĩ mũtumia yũkĩte na kana getagwo Ndũng'ũ gakwa ũgĩcoka rĩu yathĩna mũno ĩgĩgũtũma gĩcagi ma ndũrĩ ũndũ ũngĩekire hena mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Tabitha Ng'endo Ngai nĩ egũkũrathima Wambũi bata no kũmwĩhoka tiguo mũtumia ta ũyũ ũcio nĩ my friend mũno kwanja ndũrona nĩ mũtumia mũgĩ nĩ mũtumia ũramba kwĩrorera rũgano ũgacoka ũgakomenti hena ũngĩ haha ũretwo Wanyaga Ostrich ũyũ nĩ cambĩki witũ mũno andĩkĩte atĩrĩrĩ gaconda ga Kingfisher ũcio ũcio nĩ mwanake mũgĩ no thikĩrĩria tũconda tũrĩa twa Kingfisher gaconda ga gatatũ
gagikuonia thiurura athikiriria hena mundu ngi nake urauga atiriri Miri wa Ngari arauga wira witu ni mwega riu ri ni wega guthomaga message ta icio nigetha riri ona ithu tugakenaga hindi andu maratwandikira message mundu ni agia na hinya sure riu ni woka niguo waturehera ki umuthi ndoka na maundu tofauti na maria ndokite na muhindi yengi reke njuge nyonete Ngai mwena wakwa muno makiria kuma rira okire guku kuma riria ndokire guku ni ngoretwo ngihurirwo thimu ni andu aingi ni ngoretwo ngiumiririo ni ngoretwo ngihurirwo ni ahunjia na ahunjia cio makanjira ni kuri na kindu gi thiini waku na ni tukwenda na kiu gi thiini waku ukiruturure o togu warutururire rugano rwaku na ngagoca Ngai muno makiria tondu ndio uria ingiuga ndi mbere ya Ngai niguo ndio kana kambori ni uhoro wa mundu wetagwo Ayubu ni ndio kidogo kuringana na uria tugithomaga maandiko Ayubu ni mundu wagereire maundu mari maritu muno na ndaigana kuruma Ngai ndamurumire muthenya ona umwe nie nani ndagereire maundu maritu muno no ndigana kuruma Ngai ona kana ngamuria ndaciarirwo niki kana ngaruma muthenya uria ndaciarirwo indi njiga no kumwihoka na kumweterera na ihinda riu ndamwihokire na ngimweterera ri hana ta Ayubu tondu ni arikitie kunjokeria kindu na kingi ni arikitie kunjokeria thayo wa ngoro toria Ayubu amwihoka acokeria indo ciake na tondu kuri Ngai matuini ucokagia mahoya nie ni nyonete utugi munene muno wa nikio kiigaga na ngona mahoya ma andu a Ngai magicoka na njira nene riu ndiwe ni ate ingiuga no njugire Ngai ucio arotura agocetwo tene na tene andu marotura mamwitigirite tondu uyu ndari ahoteka na ni ngwenda kuga kiugo kimwe na kiugo giki ni ngoretwo ngiaririo ni atumia aingi ni kuri na atumia tha ici monaga micii yao irugamite makona tari kawaida ni Ngai wiki ona aya micii yo irathira makoragwo na Ngai ti ati matikoragwo na Ngai makoragwo na Ngai na ti ati matikoragwo mamwihokete makoragwo mamwihokete muno makiria no ndakwirire hindi ndari haha ndakwirire atiriri Ngai akienda gugutua kindu kiega ri tondu na thahabu njega igaragirio mwaki-ini ni wambaga kugerera moritu nwanyita no wambaga gutwikaniria wero-ini na wero-ini ucio no Ngai ungikuruta ti mundu oguo niguo njitikitie tha ici na ndina wira wa undu ucio ngwenda kumiriria atumia aria meroragira nikio kiigaga aria marona biũ mĩciĩ yao tetangĩhota gu succeed wa uraigua ukinyete muico ngwenda gukwira kwina Ngai wa ihinda ringi wa uraigua biũ muciĩ waku muthuri waku ni akoheire stress ni ombanire na kou Ngai agukuhehenjera muthuri ucio na kurehere gikindu kiega koguo gutiri undu uri warituha maitho-ini ma Ngai ni kuri andu magereire maritu ta maria ndagereire kihiko-ini giakwa no ndenda kumwira ni kuri na Ngai wa ihinda ringi na Ngai ni aroka gugucokeria kindu na kingi gutiramakania ngarama iria wathire gutiramakania ihinda riria wahuthirire no ihinda riu Ngai agakuriha ta sekondi imwe uguo Ngai agakuriha ihinda riu ri sekondi imwe Ngai angiritie maithori ma miaka mingi na ngamucokeria ngatho nie ni ndiraga ciugo cia kwaria ndi mbere ya Ngai tiga no njugire agocwo na atugirio muno makiria atiriri mundu ugitwa Wambui niguo ngoro yaku ni nene tondu kumiriria mutumia muciĩ wake urathira ri ti atumia aingi ni maiguanagira wiru wanyita nawe ti kugeria urageria ni ukoretwo wina muciĩ waku ugathira ni kuri andu mangiuria atiriri uyu aratwira tumiririe tuikare mĩciĩ itu Ngai ni ekuheja athuri itu we ena gwake haya tatarekendikie point yo ri ni hakwa ngamenyita atiriri ndungiuga ati tondu ngirathi ino ni yakua turage ino ingi niguo sure na uhoro ri wa mane atiriri hindi ndagwikaga interview ri ndakuriria atiriri na thaici ungiona muthuri no uhike niguo ukinjira ni kamburi ngiona muthuri uria wi wakwa tondu ria ndakire wakwa ucio ndari wakwa ni no hike huritwo mbara nyingi no athikiriria
ngatoro muciĩ wene wa mutumia ũrĩa mũkũrũ itoĩ no thikĩrĩria no Ngai agĩkũruta kuo tondũ ũrĩa tuĩ warĩ mũthuri waku nĩguo no ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria mutumia ũyũ ũyũ ũragerera situation-inĩ ya mathĩna gwake muciĩ na mbara nena muthuri wake tondũ nĩ gũkĩrĩ mbara ingĩ ona cirehagwo nĩ tondũ wa mathĩna na hĩndĩ harĩa wangereria mũno nĩ harĩa wanjĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩa wamera atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe githĩ matigĩthiraga Ngai agoka agacenjia mũtũrĩre wa mũndũ rĩu rĩ wamera makirĩrĩrie ndamera makirĩrĩrie tondũ Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ rĩtwa atekwenda kũmenya ũrĩa andũ mararia ndendaga kũmenya ũrĩa andũ mararia Ngai nĩ agũcenjagĩria rĩtwa atekwenda kũmenya ũrĩa andũ mararia ndendaga kũmenya ũrĩa mũgũ-comment na njoke ngwĩre kanua karĩa karĩire ngima na cumbĩ rĩ noko gakarĩa ngima ya nyama white meat kanua kau karĩire ngima na cumbĩ noko gakarĩa ngima ya nyama kanua karĩa korotire mũciĩ waku gakiuga nĩ wathira noko gakanĩrĩra na kayũ kauge atĩ mũciĩ ũcio Ngai nĩ aũtuĩte ũngĩ mwerũ ati mwiri uyu wahuragwo mbara niguo ni muthuri muna noguo mwiri uyu Ngai ekuhe muthuri uria wagiriire amen na niguo kana yo tio point iro iyo ni point ira ndirenda riu kuingira na wiroho-ini biu yes iyo ni point ni ira ndirenda kuingira mwiri uyu wanyaririkire na waturaga na irema mwiri uyu reke tuguthirira ngwenjio mwiri uyu wakorereirwo hindi na ni ukurikana andu wakorereirwo ni mutumia uria mukuru ni ndaririkana o hindi no mwigiko-ini giki mwiri uyu wakorereirwo noguo riu ukage na muthuri ungi na wage mutumia ungi wa kukorerera amen na niguo wi gwaku riu niguo oye niguo reke ngwire Mbuzi maundu ma Ngai ni maundu mekiriga maitho-inĩ ma andũ aingĩ na nĩ njũĩ kuna rĩngĩ we ũrĩa ũnjũĩ Ngai nĩ anjenjetie na njĩra nene I know that na akangarũrĩra mũtũrĩre yes kũringana na ũrĩa we ũnjĩtaga niĩ tiguo njĩtagwo nĩ Ngai nĩguo gũtiramakania we ũnjĩtaga atĩa tatĩ maitho-inĩ ma Ngai ndĩ kĩndũ gĩa bata tũthi kahora rĩu hau ningĩ no wanyumania biũ atĩ kũringana na ũrĩa niĩ ngwĩtaga nĩguo tiguo Ngai agwĩtaga niĩ ngwĩtaga Wambui nĩguo no ũkore Ngai agwĩtaga kairĩtu gakwa karathime kana akanjĩta kana gakwa gegũtũra matukũ maingĩ nĩguo kana gakwa ndĩgabangĩire handũ gĩthuri kĩega na kĩmuciĩ kĩega kĩa goro na mamirioni ma mbia na rũkari rwega nĩguo no niĩ ngwĩtaga Wambui mũthĩni we ũnjĩtaga Wambui ũtarĩ hakiri Wambui ũteciragia wĩra wake nĩ gũthiĩ gũthũkia mĩciĩ ene Wambui watũraga ahũragwo nĩ ũndũ wa gũthũkia mĩciĩ ene na ndangiuma kwene araikara o kũu ũguo ũnjĩtaga we tiguo Ngai anjĩtaga niĩ maũngenirie yani nona nyuĩ ũguo mũnjĩtaga Kambũri kana Mbuzi tiguo nĩguo Ngai anjĩtaga kana gake atĩ ũrĩa andũ manjĩtaga tiguo Ngai agwĩtaga Ngai nĩ agwĩtaga na rĩtana rĩna hinya no ngworote ngwĩre Mbuzi hatirĩ handũ ũrathiĩ no tondũ Ngai nĩ anjorotirie akĩnjĩra we nĩ ũgakinyithia magũrũ maku hana we ona waria ciugo ciaku itirĩ na hinya Ngai nĩ aririe na kĩu nĩkĩo kiugo Ngai nĩ aririe na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũico nĩwe ũkoragwo nakĩo kĩa mũico kĩu kiugo atĩ Wambui nĩ ũkaheana ũhoro thĩ ng'ima nake mũndũ ũngĩ akwĩraga ndũrĩ handũ ũrathiĩ nĩguo so long as Ngai nĩ aririe akiuga Wambui nĩ akaheana ũhoro thĩ ng'ima nĩguo no nginya gũgathiĩ ũguo na akera andũ ũyũ nĩ niĩ ndĩamũrĩire ti inyuĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩamũrĩire na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga kana kweheria kĩrĩa ndĩmwamũrĩire ona mangĩthũca mbũgũ menjaga aca gũtirĩ ũndũ mangĩka ona mangĩhinge kũrĩa irio na kũnyua ona mangĩthiĩ kĩrĩma-inĩ thikũ 40 ona mangĩthiĩ kũ ona mangĩringa Isiraeli kana mathiĩ kũ tatĩ Ngai nĩ augire mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ngagũcenjeria rĩtwa na ngwĩte rĩtwa rĩrĩa niĩ Ngai ngwĩtaga no ti rĩrĩa wĩtagwo nĩ andũ ndakwĩra ũhoro ũcio ũngenetie gũtiramakania situation ĩrĩa ũragerera
thaici gutiramakania situation iri uri thaici kana wi njera kuria guothe uri kana ukomete gitandaini gia thibitari kana wi hau ukiendia nyanya igire na gitunguru kimwe gutiramakania Ngai no agatuma hau hena nyanya ici igiri harugame rori ya nyanya tondu already ni agwitite ritwa riria rio agwitite ritwa riria ririaku na ti mundu wa gwita nie no gwite buzi no Ngai ndagwitaga uguo ni hari uria Ngai anjitaga hari uria Ngai agwitaga no andu matiui uguo ai ni ndiroyu andu matiui uguo gutiramakania kana ciana ciaku ni nyingate cukuru tha ici no ciana icio Ngai angikorwo bangite cigakorwo cie mawakiri niguo ma pilots kana ni maingatitwo cukuru hinda inene minister Ngai agatuma mathome Ngai agatuma tu mathome na we wa manyararaga we wa manyururagia ni magaikarira giti magwikirire signature o we wa manyararaga uhituke hau hangi uhetuke uthie hau hangi uguo ri uguo ni kuga atiriri hindi ciana citu ciraingatwo macukuru ri kana hindi turagerera mathina maria turagerera ri ni ngeragirio nigetha mundu uria anyenye niguo nigetha anyarare akunyarare aga approve mwenyewe auge na nuona undu muna ka wira umaga ku wira umaga riri riria we wona mwana wangania ni ingatwo na wathamia kanwa gaku uga acio na ndirona ta meguthoma Ngai ni endaga proof yes ni magathoma na Ngai ekaga kiundu kiria gigatuma we mwene uconoke no gaconoka no conokaga biu irio uconoka oguo uga mehia ni mahumbiragwo uconokaga makihumburio maundu maria waritie makihumburio mbere ya andu tondu mahumburagirio andu makamona na maitho tondu andu aingi ni mararia mathina niguo wakoraga micii mingi ni iranyenywo ni aria hihi mangikorwo mehotete niguo na wakoraga tariu kwina single mothers aingi aria mararera ciana na mathina na maundu mangi mokaga automatically tondu angikorwo wi single mother na ni ciana cikorwo moko-ini mega ma nyina thiru guking'ang'ana na ciana ciaku ni ukung'ang'ana na ciana nduriaga andu megukunyururia ni ukunyururio biu ni ukunyururio biu ona tha ici ti ati ona ngiaria hani andu othe manginyenda hau kwata ni 100% ti othe mekunyenda ti othe megukua ciugo ici ciakwa ndiraria no korwo Ngai anjagurire ri gatagati ga 10 acio nio Ngai arendaga ndarendaga acio angi 8 ona ni no njugi atiriri ona ni tuge hatiri ona omwe tatu we already no deliver message ni da deliver message na ndiko deliverga ona ringi no mwage kuigua no Ngai uri ukunjitite ni amigua ndamehea na ona mungirega kunyenda niguo tatu mutino uria munene no mwamigua akiriguo matu maku ni maiguire matu maku ri no anga mari mahinge ni maiguire na githe mateiguire uhoro uyu ukiuhuthia ukiunyarara yes na nie ndi Ngai ri njukite na marakara tondu wahuthirio undu ucio yes Ngai ndari itheru na andu matige guthakaga na Ngai Ngai ni mwaki ucinanaga na ni banga utemaga na miene eno yeri koguo hindi ria waigua undu wi thiini wa mundu umanite na kuri Ngai tiga kuhuthia maguta matihũthagio maguta ni maguta na maguta ni metetagira mumenyewe na nie ingenda kuga kigongona kinjariririe tondu kigongona ni kiaragiriria mundu ati Ngai ni acenjagia mundu kigongona kinjariririe ati Ngai ni acenjanagia mundu uri uronekanaga tata angika undu Ngai akamucenjania akoneka riu niwe watuika munene undu-ini ucio Ayubu ri tono waririo horo wa Ayubu ri kuma kiambiriria akuma Ayubu imwe nginya 42 na nijaragia muno niguo gutiri handu Ngai aheire Ayubu pole ona imwe ni kumenya munyenyaga kabisa nathikiriria no ndacokire kuona atiriri Ngai ri ni andu ikagia box ni kuikia andu box mone atiriri ona Ngai arakimunyenya ugithoma thiini wa Ayubu kana niyo reke tuthome tu ugithoma thiini wa Ayubu riri aha ni hatumaga nyone tari Ngai tari box ikagia andu Ayubu 42 atiriri hari ngithi guthira
yugaga atiriri na hindi yo Ayubu cigana yugaga atiriri ya hari hatumaga nyone andu ni box maikagio naigua Ngai ni anyanya Ayubu muno na haria kimorigia we kimenyi giki kia maundu kiumbathe waikarite ha no muciari baire yumaga iguru igenya kenyi barafu yumire ndaine yao yuzi riu andu ri nao magateithanagia na Ngai kunyenya Ayubu Fio turaga etuite uria muhonoku ciana ciake ciothe ni ciathira ndakwira mathira othe nginya mwiritu uria wake uria indo ciothe no thikiriria ndakwira ari na ngamira 6,000 migoma digiri cia migoma ciari 3,000 ciothe ni ciaka atia ni ciathira na nigetha witikie andu ni guikio maikagio box ni Ngai ri yugaga atiriri ningi akigia na ariu no thome kuma ho iguru harauga atiriri Jehova agikirathima Ayubu ihinda riake ria magirigiririo gukira kiambiriria akiriria akigia na ng'ondu 14,000 ndana tuthio kaoro ndana wambiriri ng'ondu 14,000 wa mbui cikiganira ku ona citingiganira ha turi haya na ngamira 6,000 na ndegwa cia kuiganira macoki 1,000 na ndigiri cia migoma 1,000 amen ningi akigia na ariu 7 na airetu aigana 3 icio ni ciana 10 gathuri niguo na ndenda wambira uri atiriri ndungiciara ciana 10 ciothe cia mahatha niguciara kamwe uguo kare ka duration na no kwa Ayubu ni agibanga go ciari no ko ni agitigithukanagia na miaka 2 kana mwaka umwe uguo ri ciana ciothe cigiciarwo 10 ri ni miaka 20 andu ni marerorera uria kurathi na mbere o to uria meroragira mundu uyu uria aninire undu na akiuragirwo ciana ciana 10 uria mukuru akimutua Jemima uria wari mukuru riu ari airitu na wa keri akimutua Kesia na wa gatatu akimutua Keren Hapuku riu kigo muikiwe to Keren Hapuku ri ndwambe monyo cio ni mwale wa Ayubu ukamenya ti mubaru no kamenya ti mururiri haya na bururi wothe gutionekanire andu anja athaka ta airitu acio a Ayubu amen ti masile guku metuagira me masile magitwikagira tukuhi akiriguo athikereria ahikini au Keren Hapuku Keren Kapuku Hapuku na Jemima na mundu gwetwo Kesia kabisa na acio ni airitu aria mathakarite muno bururi-ini ucio kwa ihinda ririku ningi ithe wao akimatua amugai o hamwe na ariu anyina wao glory be to Jesus ciugo ciaku no nirahi no ciugo iria nyuma nacio wanduta kanua ciugo iria nyuma nacio ri wanduta kanua na ndenda wambe cokere muhari uyu ngutaurire uhoro waguo niguguthomera wa mbere amba thome muhari ucio wa mbere wambiriria uyu na hindi iyo ahoeire arata ake Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu wa uguo aikaire agwetwo ni thina niguo Jehova agikia Ayubu indo maita meri ma iria ari nacio mbere na urauga hindi iyo ariu anyina othe na ari anyina othe ona andu othe aria mari athirito yake mbere magiuka kuriwe makirianira irio nake gwake nyumba he handu athoma haha Ayubu da arathimirwo ni haha riri Jehova agikirathimira Ayubu ihinda riake ria marigiririo gukira ria kiambiriria riu horera Jehova agikirathima Ayubu yes ihinda riake ria marigiririo gukira ria kiambiriria iramaanisha atia Ngai no age gukurathima unini-ini waku agakurathima ukuru-ini waku tondu tani riu ngurire miaka 50 utari kindu muthuri utaiguaga miri karia gakuhi kanje ta guka
Kanini kega. Kanini kega. Kateta guka. Koguo nĩ kũmaanisha Ngai no age gũkũrathima wanake-inĩ waku no akũra agakũrathima ihinda-inĩ rĩaku rĩa marigĩrĩrio. Ihinda-inĩ rĩaku rĩa marigĩrĩrio. Tondũ no ũkorwo kĩndũ kĩa mbere hihi Ngai ararora akona mwanake ũngũmũhe indo ici agacitanga o ũguo na wana atekũmenya. Ndũgakĩarie ningĩ mũno ũkĩhana tarĩ niĩ ũrĩa. No nĩ akũrora akona atĩrĩrĩ ingĩkamũrathima ũkũrũ-inĩ rĩ nĩ akahota gũteithia njiaro na njiaro. Amen. Nwanyita na nĩ ngwenda tũrĩ o hau rĩ nĩ he maandĩko ndĩrenda tũthome. Haya thikĩrĩria. Na thutha wa maũndũ macio Ayubu agĩikara mĩaka 140 akĩona ariũ ake ona acukuru ake akĩaya gũkahingia njiaro 4. Ocia kerenga. Thikĩrĩria. Nake Ayubu agĩkua mũthuri mũkũrũ ũtũrĩte matukũ maingĩ mũno. Tena tũkĩa ithabu rĩa rĩrĩ njiaro 4. Amba ongerwo mĩaka 140 tia gũthaka na mĩaka 140 mũndũ wa mĩaka 140 thaa ici akĩrĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩruta nginya nyũmba nginya kĩoro nĩ gũtwara ũratarwo ĩtiguo njiaro 4 nĩkĩ we waciarwo nĩguo waciarwo nĩ ndĩ na mũirĩtu wĩtagwo Penina ahike Penina agũciare ajiare acoke agũciara we rĩu rĩ mwana ũcio agaciara Penina nĩ ruo rũciaro rũrũ torora we nĩwe Penina agwĩte mami nĩguo Penina agũciare wĩtwo cũcũ nawe ũgacoka rĩu ũciare rĩngĩ Penina ũragwĩta mami njiaro cigana 4 kĩu ti kĩrathimo kĩa Ngai kĩnene mũno kĩnene biũ ũguo rĩ point yakwa yuma atĩrĩrĩ Ngai rĩ akĩnyenya Ayubu nĩguo andũ makĩona mũndũ ũranyenya nginya nĩ Ngai rĩ ito nginya mũndũ akorwo na gathĩna no nginya akorwo na gathĩna no iguo thutha-inĩ ũrĩa Ngai acoka gwĩka tondũ Ngai nĩ endaga Ayubu amenye atĩrĩrĩ ndũkoragwo na arata we nĩguo nĩ thũ wĩra waku no gũkũnyenya marakũnyenya nĩguo no ndagĩka ya mũico mũthuri ongererwo mĩaka 140 agĩcoka akĩongererwo ciana 10 digiri cia mĩrongo ma ngiri ng'ima hoi Ngai mwathani ngamĩra ngiri 6 ta njĩra icio nĩ mbeca cigana nĩ ũhoro wĩkĩrĩ ta njĩra ũcio nĩ ũtongo hana atĩa ũtonga mũingĩ piũ ugire atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩrio kĩaria atĩ Ngai ndendaga itherũ na ndendaga gũthakĩrwo Ngai ndathakagĩrwo na Ngai ndendaga itherũ na ndathakagĩrwo na arĩa monaga tarĩ kawaida gũthaka na Ngai na kũmũthakĩra rĩ muthenya wao no ũrĩkinya mamenye Ngai ndendaga itherũ na ndathakagĩrwo na niĩ nĩ ndutaga wĩra buzi ngauga Ngai ndathakagĩrwo tondũ niĩ nĩ njũĩ kũna kũrĩa Ngai andutĩte ona thengia na maũndũ ma mothe juzi recently oro rĩu kĩndũ 2020 nĩ ndagire na accident December 6 na nĩ ndirikanaga ngari yaharũrũkire kĩharũrũka kũndũ kũrĩa rungu kũndũ 40 kuma barabara ĩgĩthiĩ kĩgwa rũĩ na nĩ ũndũ wa kũgegania thĩinĩ wa ngari ĩyo kwarĩ na mũtumia warĩ na nda na hau nĩho ndetĩkirie Ngai nĩ arĩ indo ciake aigaga ta ũrĩa ũmenyagĩrĩra itumbĩ rĩtigakue ũrĩa ũmenyagĩrĩra itumbĩ ona no ũrĩikia ngirathi-inĩ ũtinde ũrĩkuĩte ũrĩtigakue tondũ ona nyina thutha wa nyina kunĩka magũrũ na moko mwana ũcio ndarĩ handũ ahutĩtio ona ha enda ona itubia rĩrĩa arĩa atubirio mwana ũcio ndahutirio ona twakinya thibitarĩ mwana ũcio ona athakaga ithako atarĩ athaka rĩngĩ enda ya nyina mwathani athakaga ithako atarĩ athaka rĩngĩ enda ya nyina na hau nĩho ndetĩkĩirie kwĩna Ngai nĩ arĩ Ngai kĩndũ endete kĩndũ Ngai endete ona gĩthiĩ kũ no gĩkamũcokerera ona gĩikio kũ ona ũngĩikia mbeũ ya Ngai kũndũ tĩri-inĩ mũmũ ona gũtarĩ maĩ atĩ ndĩgũtuthũka no mũhaka ĩgatuthũkĩra kũu kũmagarĩte ka kũu atuthũragĩra Hagai ithimarĩ kũu no kuo nawe ũgũtuthũkĩra
ndukamake we ni uria andu makui kana ni uria maigaga no menya haria kiambiriria kwina ritwa riria Ngai agwitaga itirira witagwo ni andu itirira witagwo ni andu tigana na riu witagwo ni andu tigana nario we thikiriria ritwa riria Ngai aragwita niguo aragwita atia we witite hihi Ngai aragwita Ngai no agwite na njira nyingi na no ukore uragerera magerio maritu ona ringi gukira ma Ayubu niguo no ngirora nie na maitho makwa ma kiroho ri ndirona kwi mundu tha ici ugereire moritu maria Ayubu agereire gutiri ona umwe ungiuga ati ni agerete maundu maingi gukira maria Ayubu agereire ona ndungikinya tondu muthuri nake ari kirimu kiohoro tondu ariri nuratara ukinino ciana ciothe na indo ciaku ciothe ati wo indo ni ithire ciana ona wacokerio ri iria ingi ciari mbere nduguciririkana no ririkana no kaingania no rikiraga ukaririkana kaingania ndahana giki kigia thutha no tore wonaga mwana angiciarwo ri akue acokio ri mauthi ma mwana wacokio ri nyina ni ageragia gwiciria mauthi ma mwana uria wa mbere uria ahanaga tondu tiwe wake riu ni reke njugi atiriri buzi kwina Ngai wa ihinda ringi Ngai wina ritwa riaku riria ria ma ritwa riaku riria ki ria ma na ndikwenda twari maundu maingi tondu na kiugo kimwe tu ndirenda kuhutia kiugo kimwe tu ndirenda kuhutia tuthome mwana ithe witu na kiugo giki itanamba gukwira haria kiriri ni ngwenda andu merute atiriri gwathikagira Ngai na merute kunyihaga mbere ya Ngai na merute gutia maguta kindu kia mbere kiria ngukwira kuri mundu wetagwo Daniel na hindi ndari haha ri ihinda ria kugerera menyamariko yothe ri Ngai andutire na mundu wetagwo Daniel tondu thiini wa maundu maya ndageragira ri ni kwari na mundu wa makenagirira ni kwari na mundu wonaga ni bati gukorwo ngigerera maundu ta macio no thutha wa kugerera maundu macio hari undu Ngai andutire akinjira atiriri nie ni ndirari na Daniel na ni ndiramurutire irima-ini ria miruthi na ngicoka muthamaki uria wari ku ihinda riu ngituma hunjie uhoro mwega wa Daniel na ngituma etigirithie andu Ngai wa Daniel amen andu magitigira Ngai wa Daniel nginya makianjia kuinaina mbere wa Ngai wa Daniel no korwo hari uri tha ici na kihinda kiria uri na gitiribo kiria uri ndurona maundu manene no kuri mundu ugutumwo agwitigirithie Ngai uria mundu ucio aratungata amen atume witigire mundu ucio ni aturirie iru ringi no korwo aturirie iru akirira ni undu waku ni kiundu wa mwikire no Ngai ni agatuma hindi igakinya mundu ucio gutumwo mundu uria utagakorwo agiciriria akuonie Ngai ucio wa mundu ucio ni Ngai wina uhoti munene muno no mwathikagire wi mbere wa Ngai wa mundu ucio tu ni Ngai wina hinya gwenda humburi ibuku ria Daniel 3 kamari ga 25 na uthomere no nduria wangenia ni atiriri no imagine Ngai akihuthira muthamaki ti mundu wa kawaida ni toria president angiruga mauga kumanagia no muthi undu wothe kamburi akaria ugatio no we muthamaki warie ugatio andu mangiona tari ngoma tari urogi ndirauthirie rujana ni giti ko tutamburi neguo bangaje kuri riu rake ri aronire ahuthire ukamburi kana wamburi ni ndahinguria Daniel 3 ukwenda thome muhari uriku wa 25 urauga atiriri muhari wa 25 neguo ati nake muthamaki ti Dario agicoka akiandikira andu a nduka ciothe na nduriri ciothe neguo ona miario yothe marua o haria maturaga guku thi guothe neguo akimera akimera atia reke tobe tuchabue neguo yari muthamaki athire nyumba akiuria karamu taneheo karamu na heo karatathi neguo nigetha andikire ndurire ciothe na iruka na miario akimera atiriri thayu uromuingihira neguo nigutua nduite watho nigutua titafadhali nigutua nduite watho
ngoiga atĩrĩ atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa amen andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli nĩguo na mamwĩtigagĩre nĩguo nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩguo na nĩwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ ũthamaki wake ndũkaninwo orĩ naguo wathani wake nĩ wa gũtũra tene na tene na tene mani ũkage biũ nĩ waigua ũhoro Danieli na Ngai akũrathime mũno tondũ Danieli kwa gũkorwo nĩ worarĩrio nĩ woratũmanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki andĩkĩre andũ othe nginya arĩa monaga ũkĩhetũka magakũnyira merwo mainainage me mbere wa Ngai waku Ngai Jehova atĩ merwo inainagai ũguo rĩu njikarĩte haha kamera-inĩ ĩno inainaga atĩ kambũri akũhe chance wĩikarĩre gĩtĩ kĩu warie na kamera ĩyo inainaga wĩ mbere wa Ngai wa Danieli kambũri ũcio rĩu atĩ nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo tondũ hatirĩ na ũngĩ na hatikagĩa tene ona tene amen na nĩ ibuku rĩngenagia mũno tondũ thutha wa kũgerera moritũ Ngai aheire kiugo gĩkĩ nĩguo na kĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ magathiĩ kũheana ũhoro atĩ Ngai nĩ agwĩkĩte ũndũ matangĩhota kũruta thĩinĩ waku amen Ngai nĩ akũringĩire ciama o we ũronekanaga wĩ mũnyararĩku o we ũronekana tũtarĩ bata Ngai ũcio nĩ atũmĩte andũ mainaine yes me mbere wa Ngai waku me mbere 27 irauga atĩrĩrĩ Ngai ũcio wa Danieli niwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ na akonania morirũ na maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli ndagakĩrio hinya nĩ mĩrũthi amen actually na andũ maugaga atĩ kũrĩo nĩ mĩrũthi ndĩ ndona Ngai maandĩko marauga gũkĩrio hinya ti kũrĩo arĩagwo ũguo Ngai nĩ amenyaga Danieli athi mĩrũthi-inĩ rĩ mĩrũthi ndĩngĩmũrĩa no ĩmũkĩririe hinya no nĩ atũmire ndĩkae kũmũkĩria hinya ndĩngĩamũkĩririe no aheirwo ibuku rĩega mũno rĩrĩ rĩu thutha wa magerio macio rĩ rĩu ndonagia atĩrĩrĩ haha gũkĩrio hinya ndonagia atĩ ona maũritũ maya mothe ũragerera rĩ nĩ niĩ ndĩrakũgereria ndĩ Ngai ona moritũ-inĩ maya no niĩ ngũkũruta na matigũgũkĩria hinya no ngũkũhonokia rĩngĩ rĩu haha rĩu ha mũico harauga atĩrĩrĩ na ngucio rĩu haha nĩ ithuĩ tũrerwo nĩguo nake Danieli agĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario nĩguo ona ma wathani wa Kurusu ũrĩa Mũperesia gwĩciria Dario eherarĩ nĩ Kurusu wokire no thikĩrĩria ndona mũndũ ũcio mothamaki-inĩ macio mothe aikarire nĩ kũgacĩra nĩ kuga atĩa kũgacĩra rĩu gũkwĩra kũgacĩra nĩkĩ kũgacĩra nĩ rĩrĩ ndũrĩ kaũndũ ũcemanagia nako ona karĩkũ ga gũtũma ngoro yaku ĩthũke kana ĩgĩe kĩeha kana ĩthingithio ona hanini tondũ wĩ mũgacĩru nĩ tondũ he rĩtwa rĩrĩa Ngai egwĩtaga rĩrĩa andũ matagwĩtaga matakũĩ na matarĩ ũĩ imani ũnjakire ũmũthĩ no igua ũhoro ũcio nĩ wa magegania rĩu ngwenda gũkwĩra ibuku rĩu nĩ rĩandutire ũhoro mũnene mũno na rĩkĩnjĩkĩra hinya na to ibuku rĩu niĩ Ngai anjaragĩria na maũndũ maingĩ mũno magĩrĩire maandĩko ndaheagwo ũhoro tondũ niĩ ha maandĩko nĩ ndĩkĩmoĩ biũ Ngai nĩ ahete ũtheri ũcio wa kũmenya maandĩko tondũ Ngai ona akĩenda kũnduta ũndũ andutaga through maandĩko na Ngai akĩenda kũngeria gĩkĩro kĩngĩ ona Ngai angĩenda kũhe kĩndũ ageragĩra maandĩko it is true na ndathiĩ hau ndatũmwo ndahumbũria gakora kĩu ndĩretha kĩha nĩkĩo hau hau maandĩko-inĩ hau maandĩko-inĩ macio ngona kĩrĩa ndĩretha kĩha na ngona ciama cia Ngai niĩ thutha wa kũgera moritũ nĩ ndonire kũrĩ Ngai ũhonokanagia na kũrĩ Ngai ũringaga ciama na rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndomĩrĩirie andũ ngĩmera niĩ nĩ hunjagia kiugo kĩa Ngai na ngĩmera Ngai ũcio ndungataga nĩ njũĩ ndarĩ hĩndĩ arĩa njonorona rĩ na rĩtwa rĩrĩa heire ona ũmũthĩ no rĩa aranjĩta tondũ nĩ Ngai wa magegania na nĩkĩo ndĩragoca ndĩ mbere yake nĩguo ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga no njugire
giko kiria Ngai anjikiire kana maundu maria manene ngioka last time ndamwirire kana gakwa kena asthma na reke njuge ta kindu 1 week mwana ucio ndikoretwo ngĩigua kĩhingana na rahinganaga mũthenya ngona kuna andũ a Ngai nĩ marutĩte wĩra nginya wa kũhoya nĩ mandĩkanĩire marũa ta ũrĩa mũthamaki Dario andĩkanĩire marũa nĩ tũhoerei mwana ũcio tuone Ngai witũ ũrĩa ekaga na nĩguo Ngai ekĩte na nĩngwenda kũmwĩra niĩ nĩ nyinainĩte mũno ndĩ mbere wa Ngai wa Danieli tondũ nĩ nyonete nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai wa ciama na nĩ Ngai ũrutaga wĩra na nowe wa kũgocwo tene na tene na ndagacenjia ore naguo wathani wake nĩ wa gũtũra tene na tene nĩguo maandĩko marauga nathikĩrĩria naguo wathani wake Ngai ũcio rĩu Ngai wa Wambũi rĩu nathikĩrĩria atĩ wathani wake nĩ wa gũtũra tene na tene ũguo nĩ egũtũra athanaga ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku na gwaku mũciĩ wĩra-inĩ waku na ciana-inĩ ciaku nĩgetha tondũ maya nĩmo matukũ maku ma gũikara ũgacĩire na nĩkĩo mĩrimũ ta ĩyo ya asthma hĩndĩ ya kũgacĩra gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo kwĩna mĩrimũ ya asthma gũtingĩkorwo yumĩte kũ nathikĩrĩria hĩndĩ ya kũgacĩra no nginya wĩkĩre gakuo kega hĩndĩ ya kũgacĩra no nginya ũkorwo na gacuĩrĩ kega hĩndĩ ya kũgacĩra no nginya gĩthithi kĩa mũndũ nĩ gĩtũmaga tũmenye ngoro ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nathikĩrĩria maandĩko mangĩ mauga atĩrĩrĩ gĩthithi nĩ gĩtũmaga ngoro ĩkene kana ngoro ĩngĩkorwo ĩ ngenu nĩ tũmenyaga gĩthithi gĩaku ũrĩa gĩkoragwo kĩhana atĩa tondũ nĩ ũgacĩire Ngai akũrathime mũno Ngai akũrathime na niĩ ndaneka interview nyingĩ na nyingĩ njĩkaga ngĩnegenaga ngĩgambaga gũkũ na ũmũthĩ nĩ wona nĩ ndahorera mũno ũhorerete mũno tondũ rĩu nĩwamenya ũhoro ũyũ naguo ũcucaga mũndũ na nĩ ndĩwendete na nĩ ndĩwendete mũno na o tũgĩthiaga na mbere eroreri aitũ a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngwĩraga gũkũ nĩ stress free gũkũ gũtirĩ atĩ anga ndirĩ na ngiri ndirĩ na merĩ aca oya ngoro ndũrĩ namo we nĩwe ũtarĩ angorwo niĩ ndirĩ na ngiri nĩ itarĩ no ihinda rĩao rĩakinya rĩa gũka ma no rĩgũka tondũ ũthamaki wa Ngai wa Danieli nginya ũmũthĩ ũyũ noguo ũrathamaka gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na mũtikariganĩrwo gũtwandĩkĩra thamanji mũtwandĩkĩra thamanji mũtwĩre atĩrĩrĩ Ngai mũtungatĩri wa Mbũi okage hĩndĩ ciothe rĩu nĩ watuĩka mũtungatĩri kwambania na rĩu rĩu niĩ ndĩrĩgwĩtaga mũtungatĩri wa Mbũi nĩ wathikĩrĩria yeni mũthiĩ channel-inĩ itũ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũhũrĩre wa Mbũi thimũ na namba ya Wambũi nĩ 07 00 164 383 namba ya mũtungatĩri wa Mbũi nĩ 0700 164 383 gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma heane namba yaku tene nĩ rĩrĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda mwaranĩrie nake ciugo cia ũhoreri ciugo cia thayũ ciugo cia Ngai wa Danieli akĩenda kũmenya niĩ Ngai anjĩtaga rĩtwa rĩrĩkũ nĩ wathikĩrĩria ithe ndegũgĩkũhũrĩra thimũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda hihi wa Mbũi tu akwĩre niĩ wa Mbũi niĩ ndĩrenda ũtũhoe nawe thimũ-inĩ o ũrĩa ũrĩra Ngai nĩ kũrĩ andũ tarĩu rĩ ona ithuĩ rĩ ithuĩ tũkĩrĩ ona atungatĩri aitũ arĩa matutungataga nĩ ũkoraga ihoya rĩakwa rĩtirakinya wega reke ngere mũtungatĩri ahoere ũkaigua ndũrĩ na breakthrough mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ mũno nĩ andũ nĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ndĩ mũhunjia na mũtungatĩri niĩ ndirĩ mũtungatĩri na ndirĩ mũhunjia njiguaga he mũthuri ũrahũrĩra thimũ anjĩra we Kambũri tahoera mũndũ ndakũhoera niĩ ngũhoere atĩa ndakĩambirie gũtheka agĩikara we ndĩrenda ũhoere we maũndũ makwa magĩre ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũtungatĩri wethi kwanyu kanitha akĩnjĩra Kambũri ndikũhoria thimũ nginya ũhoe niĩ ndamwĩrire tuge ihoya rĩa Mwathani nĩ korwo nĩrũgamĩrĩire maũndũ macio mothe ngĩcoka ngĩmwĩra thikĩrĩria nona ũguo ũrenda ũrohingĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo kwĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ akĩenda mwaranĩrie nake ũhoro wa mũtũrĩre ũhoro wa maica ũhoro mwega wa Mwathani Jesũ nĩkĩo gĩatũma njuge tũheane namba yaku tene na mũtikariganĩrwo nĩ namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga 0723 023 684 hũrĩrai thimũ andũ arĩa makoretwo makĩhũrĩra thimũ nĩtũraranĩria nao mũno na tũgateithania maũndũ maingĩ to be sincere na ndĩrakũrire thimũ rĩ thimũ to nginya
uhurire ati tondu ni ndirenda ati kana tondu Wambui ni arenda niguo aca thimu ni njega muno tondu thimu ni ya kuhurwo mundu ni ahuragira mundu thimu tu kumumiriria kana gwikirana hinya kana gukwira ni gwirораgira muno Ngai arokurathima we na andu uria ukaga nao tondu ino nikio Ngai aheanite mitambo ino niguo ugitiriha ngitiriha nigwenda kuga kwaria kiugo kimwe yes njire andu thiini wa maundu mothe ri kaba mwena wa Ngai tondu mwena wa Ngai no kuo kwega na kiugo kia Ngai no kio gia bata na niguo mugate uria utari wathira na nigwenda kumainyu mwirораgira nikio kiigaga yes guku kwina Ngai muingi amen na Ngai utari waremwo ni ibataro ona rimwe amen ati ona uhinyirirekeire atia we wi hau urangio ni murimu amen Ngai eno hotima wa maguru macio maku kumahonia amen we urangio ni mathina ma ciana ati ni ciagire guthoma amen Ngai ucio ni gutuma ithome amen tondu Ngai ni oike marigiriria ma ciana icio ciaku yes na kinyururi ni giguthira na ciana icio ciaku ni igatuika kirathimo na itura riu amen na njoke ngwire we uraigua mucii waku nduri na thayu yes uraigua we ni ukinyite muico ni mari uragerera amen Ngai ni egugukira na njira nene amen uraigua ni ugietwo ni mutumia yes ugakinya muico wi muthuri yes Ngai ni egucenjia muturire waku amen na no ukuraha ciama ciake Amen. na inyua atumia aria mugiaga athuri anyu yes ni ndamuhoya thiini wa ritwa ria Jesu Amen. mutumia ni gwakakaga amen no ti gutharia yes Ngai aromuririkana yes na mwende muno makiria yes kiria giothe mwahoya ithe witu ndakana mume na Amen. mungikamukaira mwina thina Amen. Ngai agacokia mahoya manyu Amen. ndamwitanira na iguru Amen. kungikagia ng'aragu ciana cianyu ikaria mana amen tondu Ngai witu ni muhotani mauraga kuma iguru na mutikanaimagare Amen. mucoke moko matheri amen muririkanwo ni Ngai amen thengiu muno guku ni mitambo-ini arikio kiigaga warimba uhotete na no yagoikarania na mundu ukamumenya niguo tondu riu nie riria tugiturite nawe ri ciugo icio ndikiri ndaigua ugiciheana no rä raugire no uciheane niä ndirauga ndikwenda kumenya uguka guciheanira haha na nona ndirakwagithirie thayo biu ngikwira no nginya uke na no nyongerere ciugo icio waria njuge atiriri aria mukomete mathibitari gutiramakania kana wi wodi ya mahia kuri andu mahiaga ugakoraga makunikirio kuria na fridge no kurira mararira magikayaga ni ruo Ngai aromaririkana Ngai aromahonia ni tondu Ngai ni aninanagira ruo Ngai aromaninira ruo kuri andu ao marorete mirimu ya higo ni hindi micango erekwo Ngai aromahonia aria marorete mirimu ya cukari kuri marorete mirimu ya kuhuro stroke wa Wambui Ngai aromahonia agi pressure agi ni asthma agi ni gasi atumia ni makorona mucietagwo fibroids yes Ngai aromahonia na no nyongerere njugi atiriri aria makwiriirwo ni endwa ao kuri andu marathika aciari wao umuthi kuri mundu ni hindi marahariria mathiko ma nyina ni kuri angi ni hindi marahariria mathiko ma baba wao kuri ungi ni hindi arahariria mathiko ma muru wa nyina kana mwana wa nyina kana mwana wake Ngai aromuhe thayo tondu Ngai ni aheanaga thayo ni kuri andu angi itangiriganirwo cionje na ithua na itumumu atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na ciana cia ngoria indiri umwe wao no athikiriria na nyu muheaga ciana cia ngoria ikanyamu muthikagirie kindu ni ndi wa ngoria ni ndi wa ndigwa na we wa ndigwa umenye no gwithekagirire ringi umenye utigitie hani no athikiriria Ngai aromaririkana onao atumia aria aritu na aria matari aritu Ngai aromaririkana kuri aria matagiaga ciana maturaga moruraga mathiete thibitari ciothe magietha tu okana kuri ugaga na ndirenda mwana ni ndirenda ndituhe rihune ndi murito andu mamenye ni ngiaga Ngai aromuririkana amen Ngai arokurathima Wambui amen tondu nona ni undu wa guka gwaku nikio giatuma tugwete ciugo ici niguo uhoro ko ni andu ariku andu aya kuri andu angi tutangiriganirwo aria me njera aria me korokoro niguo we waigirirwo kigenyo ati no anyitire mwana we na kia hinya ukiohu maisha
Ngai waku niwe guka gukuruta kuu. Tondu gutiri mundu wagirwo ni kuigirirwo kigenyo wagirwo ni gukorwo enjera akiriguo we waiganirire kigenyo ukigirira muthuri ucio ati ni anyita mwana kia hinya na no ikwari maheni menya wega uthindurwo cira ucio tondu we cira ucio niwe ukagaruruka ni kuri mundu wi njera aigirirwo ni aiya aigirirwo ni oraga aigirirwo ni arumana aigirirwo ni arora na huru niguo ni mukuinuka so long as ni kigenyo waigirirwo riri ni hinda ryanyu ria kuinuka riri ni hinda ryanyu ria kuohorwo akiriguo mandiko mangi muga thini wa Isaia ati ndiramutangathira mwaka wa mwathani o uria witikiritio ati mwaka uyu niguo Jehova ekuonania utugi tondu ni mwaka wa Jubilee we wohetwo njera tondu ni woragire we wohetwo njera tondu wanyitire mwana wene kia hinya ti kuigirwo igirwo kigenyo we wohetwo njera ni tondu ni warumire mamu wanyu no kimuhura wirire uhonoke ubure Jesu ni mwathani Ngai ni egukurekereria uke winuke uthiuherere andu anyu na cirathimo cia Ngai cianjie kumuma thutha ni tondu wa mutungatiri wa mbui on behalf ya mutungatiri wa mbui Ngai akurathime amen ni kwenda ukage maingi tondu natumona ni ndirebundithia kuhunjia waigua no hunjie bio okire na kiugo kiugo okire na kio okire no horo thiine waku muingi muno ona tutirehunjagia na turehunjagia nawe ndoka ndahunjira thira handu ngiheo ihinda muratonge wakwa tumite nake kurere muno ri anjirire atiriri ni ndireciiragia hiti no ime thahabu ateke ndakura reke ngwire ni ndathekire nginya ngirio ni mutwe ndiari wiki nitwathekire muno andu my comment ona ni ndireciiragia hiti no ime thahabu akamuthurungi akiuga atiri ndio na muruthi muku no umire uki na ngikimera atiriri we tigana na hiti oya thahabu uki atia athie na ukimenyagia atiriri umake kana uragiririe hiti yo iri meaga ni nari thahabu ino ni getha ngakimioya riu muthuri ni murata wakwa njuragia atiriri uramia thahabu ri reke njuge maundu ma Ngai mekiriga kiingi na ningwenda tumitue tari program ugokaga tukaria tu tugacokaniria tukariria tumia itu athuri aitu our sisters our brothers aria me diaspora aria me Jeremani kuri me guku gwitu magerire mathina maingi wa mbui na ninguthondeka ningutenga muthenya waku ni ndikuhuragira thimu tondu ngoro yakwa ni rakwendire hindi ukuheana uhoro riku na ni ndeiguira na matu na ni wandeithia ati gutiri kindu kiega ta gwitigira Ngai na ritwa riria andu manjitaga tiguo Ngai agwitaga Ngai aro murathima muno guku mitambo-ini ya nikio kiigaga amen nigura gukuririkania namba ya mundu ugwitwa Wambui ria muico namba ya Wambui ni 0700 164 383 na nigukuria ndirakuria na gitio na njira ya heshima hurirai mundu ugwitwa Wambui thimu amen muhurire thimu please muhurire itu ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mothe mutikariganirwo ni kuhurira thimu no gikorwo wi nondu ungienda gukaha mitambo-ini ino warie tika kuhithirira na ndirakwirito nginya uke urehe mathina maku haha tikana uge tuumire twekirwo Wambui arokire ha kuraha Ngai ndanoka kurehe mathina make haha undu ucio ni urangenirie muno hurira thimu na mbeo wahurira na mbeo ni nguoya thimu yakwa ndoyagwo ni mundu ungi na ni ndiroragira thimu na ndukanyandikire message hurira ni nguoya tondu Ngai niwe tutikirite tukorwo twi mitambo-ini ino guko ni mitambo-ini andikio kiiga Ngai aro murathima Ngai aro mwika maundu mega turamuhurira tharutia tukauga atiriri Jesu itu ni mwathani amen na arotura agocagwo riu na tene amen asante.